Kimera gĩa kiuteti rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ harĩ no mĩeri 13 ĩtigarĩte gĩthurano kĩnene gĩtabanio, na ndereti citiganĩte iria ciromba mũthingi wa ũteti ũyũ rĩu cironekana kũgĩa na mĩri mĩrikĩru. Ĩmwe ya ndereti ici arĩ nĩ wĩgiĩ kwarahura wonjoria wa bũrũri, ndereti ĩrĩa rĩu ĩcũngĩrĩirie mũng'ethanĩro mũhiũ gatagatĩ ka Munini wa President William Ruto ũrĩa wĩranĩire kwarahura wonjoria ambĩrĩirie kũrĩ akenya a ikiro cia thĩ ambatĩte, na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa mwĩhoko wake ũrĩ harĩ riboti ya BBI ĩrĩa augĩte wona yahetũka nĩrĩ na mũtaratara wa ũrĩa wonjoria ũkwarahũrwo. We are changing the conversation, and that is why the traditional politicians are having a problem. They don't know how to organize themselves. They've known to organize themselves around tribes, around power, around positions. Now we are telling them, no, we need to organize ourselves around the people, around the economy, around opportunity, and around empowerment. Sasa wale ambao wako hapa una haja gani na hiyo wilbaro na watoto hawa? So sisi tunawapatia machine, pesa ya kununua mashini, tunawafundisha ili waweze kuanzisha viwanda vyao wao wenyewe. That is the route to dealing with poverty in our country. Atongoria aya eri magĩthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kana bũrũri nĩ ũbatiĩ nĩ gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba, Raila akiuga atĩ no nginya kũrĩgĩa na njĩra ya gũtigĩrĩra BBI nĩ yahetũka. We are changing the politics of our nation away from ethnicity, away from changing the constitution so that us as leaders can share positions, share power, and do things that benefit us. Ile BBI ambayo tulileta ilikuwa ni kujaribu kusawazisha maendeleo katika taifa letu. Sababu tunasema tunataka BBI iendelee. Hata kama wanazuia sasa, sisi tutapata njia ya kupitisha. Raila akoretwo agĩkĩrĩra nganja kĩgĩna kĩrĩa Ruto akoretwo akĩhũthĩra na makĩria harĩ kũheana ũteithio thĩinĩ wa makanitha matiganĩte. Ũyũ arĩ ũmwe wa marĩa mombĩte mũng'ethanĩro gatagatĩ ka aya erĩ na arũmĩrĩri ao. Kenya haitatolewa kule chini na wezi. Wezi ambao inatakikana wawe kamiti ndio wanazunguka hapa na pesa ambayo wameiba na kujaribu, hakuna mahali hiyo itaenda. Now in case anyone considers the Elder 001 an evil man, we need to remind such that we are sent to those who are sinners. They are our customers. Na kana Raila arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha gĩturwa kĩa president, nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩtarĩ kĩragĩa na anja nginyanĩru na thengia wake gũthiĩ na mbere na kuonania ndariri citiganĩte cia atĩ aya gũgakorwo ndebe-inĩ, na rĩu kĩama kĩa ODM gĩkiuga nĩ kĩharĩrĩirie mũcemanio wa mwanya wa kwarĩrĩria kana Raila niwe ũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ. Tutajadiliana kama chama na tutatangaza msimamo yetu kama chama, nani atapeperusha bendera yetu, na vile Abdul Samad amesema sisi ni watoto ya baba. Atumie dakika 2 peke yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wagũnjiri.